Mauve me kikaga ni wanyane wega Tiga ware manawa kwa kendo werera Doshi ya koro ya kwa ni tigia hotire Tiga wada ragerio kajera gatere
Yeah.
Yeah.
kupita mfalme, unapozuru wengine mfalme, unapobariki wengine, tuomba kubarikiwa na wewe mfalme. Asante ni kwa sababu ya asubuhi ya leo Bwana. Asante ni kwa sababu ya kusanyiko ambalo tumekusanyika hapa Bwana. Sio kawaida tu kuja mahali hapa Bwana. Lakini kuna sababu yetu kuja mahali hapa. Asante Bwana, enenda nasi na ukae nasi mfalme. Twahitaji roho wako mtakatifu mahali hapa Jehova. Twakuhitaji Bwana wetu, ukanena nasi Mungu wetu, ili baraka zote zishuke, ni kwa sababu ya watu wako mfalme. Asante Jehova, ni kwa sababu wewe ni Bwana. Tunapoendelea na ibada ya asubuhi ya leo, twaomba uwepo wako ukawa mahali hapa, na sote tutakuinua tukisema ya kwamba Bwana ni wewe unai. Asante kwa jina takatifu la mwana Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Hatutachoka kumwimbia Bwana, ni kwa sababu tuko hapa, ni kwa sababu yake. Bwana asifiwe. Wacha tusimame zote, tuendelee na kumwabudu Bwana. Gotire gayo anatawe, gotire gayo anatawe.
Tukienda kũrĩithio nĩwe na gũtungatwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ.
kio ne kio tokire kaithe twa kunyitwo geni thini wa mukio kana ngiga muthenya wa huthi ukio twarane na ithwe kwitukira roho waku mutheru getha tutungatire ngwini wa ngoro citu ni tondu ni tukunyoteire mwathani ni tondu ni wenewe hinya witu no guti witu tutiri undu tukihota kare thai ndakunengera ndungata ciaku iria igutungata kigokona giaku muthenya wa huthi waya hinya no mahake na ihaka ria kungaithe witu kemari maria maumite kuri we ngaithe witu na ithuĩ tũteithie tũhingũre ngoro citũ mwathani cia thĩinĩ nĩgetha tũrigwo kuma kũrĩ we ngai nĩ tondũ tũtingĩhota ũtarĩ naihu tita gate meciria maitũ merekere kũrĩ we ngaithe witũ tũtikae kũiua maiyo ngaithe witũ nĩgetha twage gũkorwo twĩ gũkũ na tũrĩ gũkũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ tũngĩkũhoya ngaithe witũ na nĩ tondũ wa arĩa tũgwatanagĩra nao marĩtĩra magĩũka ngai mahiũhie nĩgetha tũcoke kũgwatanĩra ngaithe witũ kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũguo nĩ wega ngaithe witũ ona arĩa angĩ ngai matekũhota gũka nĩ tondũ wa maũndũ mwanya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ maririkanĩre tha ciaku baba no marathime na irathimo ciaku nĩ gũtũrathima nacio ngaithe witũ na nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mwathani magoka tũhotwĩra mwĩrĩ nĩ thengiũ ngaithe witũ nĩ twakũnengera ngaithe witũ ona bũrũri witũ mwathani tũtingĩriganĩrwo nĩguo ngaithe witũ baba nĩ tondũ nĩ tũĩ ithuĩ tũtingĩhota kũwĩkĩra ũndũ ona ũmwe mwathani ona arĩa marĩ kuo ĩndĩ we wĩna hinya na ũhoti ngaithe witũ wa kũrũga wetia thayũ ona ũrũmwe ngaithe witũ ona ũtungata waku ngaithe witũ ũgĩe na hinya thĩinĩ wa bũrũri ũcio witũ mũthamaki wa thamaki ririkana ona mũthamaki ngaithe witũ nĩ ũrathana mwathani ndangĩhota ũtarĩ nake ngaithe witũ tũtũrĩte thĩinĩ wa mandĩko maku tũmaririkanage ngaithe witũ nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩhota ũtarĩ nake ngai wa isiraeli nĩ wega ngai ona tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ tũrĩ mwathani twaũneana moko-inĩ maku ngaithe witũ tondũ wee nĩwe watũrehire kuo ngai na watũrehire wĩna gĩtũmi mwathani twaũneana kũrĩ we ngaithe witũ na hinda rĩrĩ wĩ gĩthurano-inĩ mwathani ũthure mũthamaki ũrĩa ũkuona nĩwe wagĩrĩire baba nĩ tondũ mũtĩ waku ũmwe ngai nĩ ũiganĩte gũthura mũthamaki ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ ndake ngai ona ũtungata waku ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ngai ũthiĩ na mbere na kũũhaka na ihaka rĩaku mwathani andũ makũmenya atĩ wee nĩwe ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wega ngai maũndũ mothe twarekereria gwĩthiĩ na ibada yaku na mbere mwathani gũtungatĩre ngaithe witũ noko wĩ hamwe na ithuĩ twerekereria guoko-inĩ gwaku tũkĩmenya marĩa twatigia nĩ ũmoĩ mwathani tondũ ugĩte ona marĩa tũtakwĩrĩte nĩ ũkoragwo moĩ ngai kwoguo twakũnengera mothe baba ona tũgĩkũnengeraga ona ciana citũ na andũ aitũ othe mwathani ũmaririkanĩre tha ciaku baba makĩria ngai reke makwende na magũkuhĩrĩrie macaria ũthiũ waku mahinda maya makũrigĩrĩria ngaithe nĩgetha ngaithe witũ matwarane nawe ona arĩa athĩngaithe witũ agwitũ mwe gũkũ mwathani matakũmenyaga na mahĩngĩcĩkire mwathani mahengĩcũra mwathani nĩ twamohorithia twĩna ũrũmwe ũyũ ngai nĩ maũndũ marĩa mamohete kũrĩa angĩ mohetwo nĩ ndini angĩ makohwo nĩ ngoma na angĩ makohwo nĩ maũndũ mahau nĩ twamohorithia twĩna ũrũmwe ũyũ ngai mambĩrĩrie kwĩmenya na gũcaria ũthiũ waku ngai nĩ wega ngai maũndũ mothe twatiganĩria guoko-inĩ gwaku tũkĩmenya nĩ waigua na nĩ wega nĩ twahoya thutha-inĩ wa mũno wa mũrungu jesũ atũinĩre rwĩmbo na atũhe encouragement kana ona ũrĩa ngai agwĩkĩire karibu sana ũngĩkorwo wĩhaukorwo wĩhau na nĩ ũkwenda gũtwĩra ũndũ tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ wĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire tiga wa kajera gatere mothe megekaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩkai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno
Yeah.
ahinda rä tå gå thiä na mbere na iria twaragia å horo wayo å horo wa gä cunjä gä a ikå mi å horo wa gä cunjä gä a ikå mi na å rä a twaririe hä ndä ä yo ä ngä noguo ngå rä kä rä ria akorwo nä å hota kå rä kia tondå å horo wa mä hothi kana ä rä a mä hothi ä rä a tå rutaga na icunjä cia ikumi nä å ndå andå a ngai magä rirwo nä kå menya nä tondå andå a ngai nä marathimagwo bwana å tua twaragia hä ndä ä we tå kä aria å horo wa gä cunjä gä a ikumi twathomire å horo wa maraki å thomi nä å kå ririkana ithatå cigana tathoma thoma rä ngä bwana wetu bwana wetu akinyau mwathani agocwo maundu macio ni twaririe hindi we ngi na no mo tuguthie na mbere ni tondu tutiarikirie ari na ri ithe witu madiko maroiga ngai akiuga niki akiuria andu makiura ri niki tugutunyite nake ngai akiari akiuga ni mundu nyite kiria icunje ciakwa cia iko gicunje giakwa gia ikumi na mihothie ri ngi mwathani agocwo koguo muhothi nyumba-ini ya ngai ti umwe no gä cunjä gä a ikå mi nä guo twaririe hä ndä ä yo ä ngä atä gä cunjä gä a ikå mi gä tirä kwarä rä ria na gå tirä å ndå waragio gä atä hihi nä å kå ruta cigana ogu kana tå kå rä kanä a tå rute cigana ona gä cunjä gä a ikå mi nä gä cunjä gä a ikå mi na arä na rä ithe witå nä å ndå å rä na å gwati må no nä tondå no å rute å gä korwo na ciringi magana merä no å igue nä å kå ruta ndora cigana twendi no å ngä korwo na ngiri igä rä no igua hinya kå ruta cigana magana merä å ndå å cio nä guo å koretwo å rä å gwati må no thä iniä wa andå a ngai na ngai agä cåthä rä ria na nä kä o igaga nä må ndunyä te gä cunjä gä akwa gä a ikå mi agä thiä na mbere akoiga ta ngeriai mwone å rä a ngå må hingå rä ra ndica cia igå rå mwathani agocwo koguo må rå na mwarä wa ithe witå nä ihinda rä a kå geria ngai wonä å rä a ngai egå gwä ka na ikä gä tå mä te andå aingä a ngai tå korwo na mathä na nä tondå arä na rä tondå bibiria ä roiga atä må rä ageke nä kä rumi tinyä ndä roiga nä bibiria ä roiga mahinda marä a må rå na mwarä wa ithe witå wa gå tuä ka mwä hokeku na gä cunjä gä a ikå mi harä na å ndå å kaga må tå rä re-inä waku å korwo na kwä maå ndå marahanä ka må tå rä re-inä waku matarä ma kawaida na nä wega arä na arä a ithe witå andå a ngai gå tuä ka ehokeku na icunjä ciao cia ikå mi mä hothi ä no ä ngä tondå nä tå gå thiä twarä tie å horo wa mä hothi ä no ä ngä tondå mä hothi nä mä ingä nyå mba-inä ya ngai nä tondå mwandä ki wa ibuku rä a kiuga atä rehei cunjä cianyu ciothe cianyu cia ikå mi nä getha nyå mba yakwa ä gä e na kä ndå gä a kå rä a ndigenda kå må guohithia arä na arä a ithe witå na ndingwenda kå mwä ra atä no må haka å rute nä igå rå rä aku na ngai wethime å menye ngai witå arotå teithia nä tondå andå a ngai aingä nä magä te kå menya å rä a ngai arutagä rwo na rä ngä nä kwaga kwä rwo ndariri haha rä ngä horo wa gä cunjä gä a ikå mi ndarä aigua akiugo tithe ake mothe akiuga what is that rä u agä twagä ria kå må tarä ria na pasta maina tithe nä kä tondå ndarä aigua tithe nä kä o ndarä aigua akiugo ta tithe tondå kå rä a thomete matihaga horo wa kä na nä guo na nä guo andå aingä arä na arä ithe witå nä magaga gwä ka å ndå nä å ndå wakwa wa kå menya rä ngä må ndå ndaramenya ndaheirwo å horo ndarutirwo no korwo må ndå nä arakinya ihinda akaga gwä ka å rä a kwagä rä ire na gä cunjä gä a ikå mi arä na arä a ithe witå gä tirä atä rä u må rä kania na må hunjia ndä heaga pasta maida gä cunjä gä akwa gä a ikå mi there's no question about it kä atuä akä rehwo nyå mba-inä ya ngai na gå tirä å ndå å ngä mwathani witå arwo tå teithia gå tirä å ndå å ngä kä agä rirwo nä gå thondekwo tau tå rä kanä na nyina wa njoki nyina wa njoki ndehagä ra cio gä akiuga ikå mi kä rehwo nyå mba-inä ya ngai nä getha nyå mba ya ngai ä gä e na kä ndå gä a gwä ka atä gä a kå rä o ngai witå arwo tå teithia bwana wetu acibue na nä guo ndamwä raga hä ndä ä yo ä ngä arawi kana athinjeri ngai matiarutaga wira na å kä gayo mä gå nda matiagayagä rwo koguo matiarä na mä gå nda maikaraga atä a
maikara woguo thoro nyumba ya ngai yagiagire kindu gya kuriyo nagu mahinda ine maya turi ari na ari ithe witu kwina maundu maingi nyumba ya ngai irenda na mungi agutweka hoke kuna ishu cia nyushia 10 na mihothi nyumba ya ngai ni kwa maundu mara magiru ni kwa tuteithia ya 10 ari na ari ithe itu ni gicuje gya 10 nagutire kiuria kike nagutire undu uki tugithonde kuhoro wa gicuje gya 10 Hemo dhuri wetago Ibrahimu. Ibrahimu wa Biblia. Waida mali ya roti ya tahiru. Nando wake. Naidu wanyike muno igeta huo. Agedhie. Kuhura na ambara. Roti dale kiria dale mundo wa ambara. Ibrahimu dale mundo wa ambara. Nuwa dhiri yake, gai yake muteithia. Akiroa ambara. Agetaha idu wanyike muno ili asiyare kuhu. Agiokana sio akirutira ngai gicuje yake gai 10 nikuona ria ngai amuhotanira na rutire giothe kuguthiri ati ungitigi ati uthondeki ati uthondeka uguo wikio na uthondeki o gicuje gai 10 gicuje gai 10 giothe akone dora 20 igirene siao igirene sia ngai igirete siako Mwadhani wito alo tuteithia. Nitodu wa doigia gai. Ni magita kutuwe kai hoke kuna shuja siya ikumi. Urakinya hede ya hii wina dola tuwedi. Niyoko na hithi kuruta dola kire igiri. No wakinya kinyia dola giri idhatu. Wako heo mshara wa giri idhatu. Niyona hinya kuruta magana matatu. Rushi wako rogo leo kwa timu no. Ode ni wa gai. Na no gai ya tuteithirie. Adena hale hide vito. Mwadhani wito wako osho. Bwana wetu wa sifue. Kai jaro tutaidia andu akai twarahoke tumenye warapata wa gicuje gai 10 ani go damu lirya neke gicuje 10 urutaka ke net kana gross ti net kogo ke faka ne urutaka net yome ne weka atia ne wa faka tabi ne hakuru na mufako waku no ri ogukienda no dramwira umuthi nigetha mumenye na nikiwetu mithe koro ngimuhinyia na ngiwondu cio ningutaririria nigetha andu a ngai mamenye ni tondu ni magite kumenya mwathani agocu he mihothi ingi ari na ari ithe witu irehagwo nyumba-ini ya ngai tarigu akorwo ni muhothi ringi ni waigua ni ukwenda kurehe muhothi ta mucii andu aria mena mburi ni waigua ni kurehe ki ni ukurehe mburi nyumba-ini ya ngai kana ni ukwenda kurehe ngukũ nyumba-ini ya ngai ucio naguo wĩtagwo muhothi wa kwĩyendera ni muhothi wa kwĩyendera ngai witũ arotũteithia na nĩguo maandĩko maroiga tũngĩthoma hau kĩrĩa o hau Malaki ĩmwe kũrutia kamũhari ga ithathatũ hau nĩ ngai woragia akoiga rĩrĩa mũkũndehere indo-rĩ mudehagira indo iria nyonjo mutidehagira indo iria njega na niguo kwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu mahinda maria uratwara kindu nyumba-ini ya ngai wagirirwo ni gucaria kindu kiria kiega kizia kuraha nyumba-ini ya ngai tucarie kindu kiria akoneta kadetaburi iria nyonjo kana ona ku indo iria ngai atuhete ona ku ona gukururaya uracaria iria njeku atia nyonjo na nikuri no gwati ari na ari ithe witu ni tondu ni gukinyite ihinda andu a ngai indo iria mararehe nyumba-ini ya ngai kana iria marehagira ngai ti indo iria ciagiriire mwathani agocu ngai twaro tuteithia no ndu ingienda kumwira ona mathaa maria twi namo ni twagiriirwo ni gwika atia ni kuruta icio gia 10 kia mathaa macio ngai akuheta mathaa maigana 24 Zanya umwe. Jiei kumi ya 24 ni shigana. He? No hota kuta 2.4. Per day. Doge hota. Ni hard. Niki. He? Why is it hard? Ni commitment. A lot of commitment.
Gawi toro tutaidia ale na ale ithe witu. Ni tondu agikuru ni ona ndio ka muri moikani na muithiramu hakuhi. Muikani na muithiramu aku ya ni akatia. Ni athie kuhoya. O muikani na ke ikarakara mwathie kuhoya. No a Kristiano. Matikona commitment. Ona matiana hida ri yake ayona hanini. Na kuri no gwati ale na ale ithe witu. Agikuru ndu mahida ukuhe ngai. Na tuinaga rwimbo tukoiga ati ungithengia hinya waku ndingeikaraga thona kamwe. Nikukira tumone andu a Ngai mena thina. Tondu andu a Ngai matiheanaga mahinda mao hari Ngai. Akorwo ni ta muthenya wa Sunday wonaga ni ta mbara uria watinda ukira andu. Muthenya wa kire wa Sunday ni muthenya wa ki? Wa Ngai. Na ndurenda kuhe Ngai muthenya wa Sunday. Gai taroto taidia. Ali na ali deito gutire kindu kiega takuheana hari Ngai. Gai taroto taidia. Gai to na nigu jiraga andu. Wona woka guku. Ukiande kuoera. Wathi kuande kuiga me I don't work on Sunday. Amenyo you don't do what? You don't work on Sunday. Mweni I don't work on Sunday. Kumenyo ha modu teka hatia. Utaruta gavira Sunday. Dika na hedada dikwe ndimwele that kiro thibitali. That weka interview. Dadiruwa wero noa adhivitari. Tadiruwa wero pharmacy. Na utige kuwa deka, ange koro doko luta kei. Duruta ka sandi. Gemela ni duruta ka wera kei. Na ushe niguwa kei. Yone yone cha ya kwa duruta wera sandi. Makijira oke, tadiruwa kuwa deka. Gero inoka. Na ina kiumi ya kemu wengezo. Gwento wero kuwa deka. Na weteka ina koruta ka kei. Sandi huwa ini. Wana kwa liyo kwa hatha ikumi, weteka ina koruta kei. Sunday dai komi ikwa no ega ne deruta ke ngane me akate ne manda idia ne deruta ga Sunday hwaine geruta hakwe mwaka muithiramu ake andeku muithiramu andeku akwa deruta ga ke Friday deruta era Friday agetha ithwa kiro keruta ga hwaine akigo na hwaine ni dige kadia ona hwaine ni deruta ga wira ithu deruta ga wira ke Friday ake iwira nda shokire deruta era Friday na akirega na akira Ida munya de kana muikara ni duta gaira ki Friday githie kwe director ange mwa duta ro ne kuona ka mundu utaruta ga kiria ri utaruta ga Sunday ri ndi ucho akuruta ki ucho naka ni aruta ga ki roshi waskiri oge katia ucho akuruta Sunday oge thira ange kuru mundu tocio ni araruga ma akoigo ri etiketi ri ithu wa Kristiano ni ki twekire mure mwa idira mure ka harambe ya wakamuthigiti Dokai gwe idiramu riraka harambe yago akamuthigiti. Nitu turaga haha na harambe o muthenya. Natoka yabe hizi neka atia. Itiraigana. Nitu ndu andu a Ngai ni magite gutuika. Kristiano mathimagite gutuika hoke. Na niku ndienda kumuruta ri na ro yitu. Na niku kira tumo ni a Kristiano me na mathina maingi muno. Atugatiri ukana matura makayaga. Ndagu ta yeni dawa muirure. Myaka ya tukinyithie mure ukinya myaka 50 tuthie na iguru ri riu niki athiwe ndo amuira githu twethe Ngai samuthi ona thakinyithie ta ndatu mure ukinya myaka yo nigwetha ki nigwetha Ngai muno nu unaga andu no maretungumania matiragia na ihinda ria gwetha Ngai ona hani no ni mahinda magwetha Ngai makeri Gai taroto taidia le nare ithe vitu. Itodu wa Kristiano ni mafirete mono. Nekwote ya da kumwera mudanya wa omobi. Tunega doweto ya idosi ya kuwa nesi ya ku. Na idosi ya ku nesi ya kuwa. Oke ranga yogu. Gai idosi ya kuwa nesi ya ku. Na siya ku nesi ya kuwa. Na ona waki nyogo na wete kiyogo mbolo na mwale wa ithe vitu. Kutio doa kwe nyanyi yon hanini. Nolu wona gado makinya ihida makinya levu wege. Matri ya da kuru tira agai. Ashiradi mwashi ya Ngai ikaga nyumbaine ya Ngai. Nadu wa Ngai makana ya. Toro bibie roiga. Mureika ya ido sianyu. Mehiko meku hatia. Metoleku. Mwaike igeka hatia. Igaidhie. Mandurame nyakule maukule ido. Kule jiradhi. Wadhi okehinyania. Kagera ukagula nyumba kiria. Nairofi. Mwaikala ikarito kwa nyumba. Nwaya kiri hatia. Nwaya tunyiru wa nyumba. Wadhi wanigi ukagura kiea. Wika leta kia kia unayo kena taitu ke. Kena taitu idato kana inya. Nungu etu yekamwe hokeku. Muro na mwale waithe wito. Haruwa tiga akinya.
mwathani agocwo tujendaga gutunywo kia na ndagurite kia kiu igoro biu ngiri magana manana me kindu nĩndendaga gũtunywo no nĩndahoire mwathani ngĩmwĩra ngai na gĩthitũrĩte ndĩ mwĩhoko ndũkareke njeke atĩa tunywo na ngĩhoya ngai mũno ndiatunyirwo ndinatunywo ndiatunyirwo mwathani agocwo gũtirĩ kĩndũ kĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe ta gũtuĩka mwĩhokeku niĩ ngĩgũra nyũmba ĩrĩa ndagũrire ĩno njikaraga ndĩarutire down payment kai mwatora ndĩarutire down payment ndarĩ na zero down k zero down payment na ndagũrire na interest yarĩ thĩ mũno mũno tũgũra na nyũmba na 3% interest yarĩ thĩ mũno ngĩcoka ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagũraga nyũmba ĩyo gwĩkinya hĩndĩ kwarĩ na mũtumia watwarĩtwo igoti-inĩ nĩcio wanyendagĩria nyũmba na gwatuĩka ndekuma tũrĩ na mũthuri kĩ mũrwaru ndekuma naikaraga first floor ngĩrwo njĩtĩkĩre heo ngiri ithathatũ na mũtumia ũcio njĩke atĩa tũikare nake arĩ na ngui ithatũ na nyagua ngai igĩrĩ na mũthuri wake nĩ mũrwaru ngĩra ngai we ngai nĩwe ũgwĩka atĩa ngai ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku na ndĩ mũthingu we ngai nĩwe ũkũhotanĩra nĩ ngũgũra na heo ngiri cigana ithathatũ mũndũ ũcio wakaga atĩ ũcio anyendagĩria nyũmba akĩnja kwĩ nĩũguo ti wega we ti wega reke amũtwara igoti-inĩ nginya ageka atĩa nginya akamaruta ngĩmwĩra ĩ nĩ heo ngiri cigana nĩ heo ngiri ithathatũ nĩ ngũmenyaga ngwĩka na kĩ nake ona ndaingĩra nyũmba ĩyo no nĩ ndamenyaga ngai ndarĩ hĩndĩ akanjonorithia na ngai ndangĩjonoria tondũ nĩ ndũrĩte ndĩ mwĩhokeku na ndĩ mũthingu ngĩheo mbeca ngiri ithathatũ cash cio tondũ ngĩheo kĩ heo cash tondũ nĩ ndiu ndamĩki na rĩu nyũmba ndigũrĩte na kĩrĩa na ĩnĩ deposit ka down payment ngũrĩte na zero down payment nĩ ndongererwo zero down payment ĩnongererwo ngiri cigana ithathatũ tũgĩkurũzi nyũmba twakurũzi nyũmba ngĩthiĩ ngĩkora mama ũrĩa ngĩmwĩra niĩ ndigũgũtwara igoti-inĩ na ũhoro wa igoti-inĩ tweka atĩa nĩ twanina tondũ niĩ ndĩmũhunjia ndikwa tũthiĩ igoti-inĩ kwoguo tũikare thĩ twarie ũnjĩre ũrĩa ũkwenda mũtumia kiugo kĩu kĩrĩa anjĩrire niĩ nĩ mbeca njagĩte cia gwĩka atĩa cia gũthama ũngĩnengere mbeca cia gũthama no njĩke atĩa no thame ona tũtigĩtiga tũgĩka atĩa kĩmwathikĩrĩria akwĩre ũcarie nyũmba mbeca cia gũthama iria ũkwenda nĩ ngakũhe mwathani witũ agocwo mbeca cia gũthama iria ũkwenda nĩ ngakũhe mũtumia ũcio ciga nĩ itherũ mũtumia ũcio rĩrĩa acaririe nyũmba akĩnjarenda magana maigana magana matano ma gũthama ndatigwo na ngiri ithano na kĩ na ngiri ithano na magana matano mwathani witũ agocwo mũtumia ũcio ngĩmũhe magana matano mũtumia ũcio atũragwo igaga ndarĩ ona mũndũ mwega taniĩ thĩinĩ wa thĩ ona ũmũthĩ ũyũ atũraga ageraga hau agokaga kũngeithia tondũ oigaga ndarĩ ona mũndũ mwega taniĩ thĩinĩ wa thĩ mũndũ wamũhe magana matano ndamũheire mbeca magana matano cash ngĩmwĩra thiĩ wĩke atĩa ndamenya na harĩa ũrĩa njĩkĩtwo atĩa rekei ndĩmwĩre arĩ na arĩa ithe witũ bibia ĩroiga arĩa endwakwa ndĩmaheaga kĩ metoro gũtirĩ kĩndũ kĩega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na nĩguo ingĩenda kũmũhinyĩrĩria ta mũndũ wa ngai gũtuĩka mwĩhokeku gũtuĩka mwĩhokeku na indo ciaku na icunjĩ ciaku cia ikũmi wa mbere gĩcunjĩ gĩa ikũmi he ngai gĩcunjĩ gĩa ikũmi mũgerie wone ũrĩa egwĩka ngai witũ arotũteithia no rĩu tũranyita tũgeka atĩa tũkanyitĩra ngai witũ arotũteithia rĩrĩa ciana cia isiraeli cioimaga misiri rĩ rĩrĩa ciekire mahinda marĩa moimaga mũthenya nĩgetha maroke kuma kũu rĩ gwathirie atĩa mathiĩ gwĩ misiri makĩmetia kĩ
ido siyao. Dhahafu, na ido nyige muno. Madhi ya makamela lehe. Dhahake vetigi yaku. Mudu waka igira mugu waka muheri yode. Kira yode kiyo waka maruta dhahafu siyao maga ya kadia. Waka ruta make maheshi yode. Zama yu maga misiri. Nareka ide mwere hale nareo ide wito. Farao dage da denga gira siya siya misiri ya tenegeda to negeda ama shokie. Muno muno tine negeda ama shokie. Ito one maa kuye te ido siyote. Maa kuye ido siyote. Kaya mga dola. Ta imagine yo kukura modu kamuya lehe. Lehe yo ina shumuhu kone ngele. Nakalu dage ya katia. Dhahafu. Rohe dhahabu ni shiari ido shiavata mono. Dhahabu makeruta makemahe. Shiode. Yo shiade maare na shio. Makemahe. Makeheya na shiode. Nogo neguwa gai ya ruta gavira ni nado hide ito. Gai ya geda kukura adhima. Neguwa kura adhima. Nogo hati ya horo wa struggle. On hanini. There's no struggle. Gai ya geda kukura adhima. There's no struggle. Ogetuwe kamu ehoke ku. There's no struggle. Ulonaka wambeli ya kaudu wa gaya katia. Kakafro. Wethi ya wakora ado kamia rehei, makomi rehei, lutashio dhili ya wina siyo, uka luto kane ngele. Ina wajeli, rehei kiri ya ku, lutakio dhili ya wina siyo, uka ya katia, uka kane ngele, ito ado wimu hoke ku, hale kai. Kami ito alogo siyo. Kami mwana atale wedo mohoto, ni mwodo wa lutaka asilipu kwa keja, nie, daga dha gai, neto ado, gai ni adehe te, idia toto ya tuweke te atia. Totu nye tu are modo mokoro. Nye diye dona kodo deha kwa deke. De toro. Wadi yote yote mwenele mwono. Adi ya kanuta. Nanoe kwa ya patate kwa kanuta asleep. Adi ya kani kwa ya asleep. Nye diye dona. Akaka dhagai nye do wakuta yra wake. Ayika ishi niya tuwe kiri hati ya. Tuwa tu nyilo. Tuwa liwa tuwe ke. Tuwe toro. Nagake na mwono. Nane kuo. Edo wali kwa demari haka meke. Wethi yoga koma. Okale ho. Gavi tuwa roto zaidia. No ginyo koro wimo hoke kuhale kai. Lekai demu ili ade nalio ide wito. O watiro wa shokirio kehana kakureshia nasi ya Israeli. Mahida mare ya Musa adhile kogera madhani kere maiguru. Siya nasi ya Israeli siyo na Musa ni ya ikalire. Siya kiri ate. Na ke. Na dhahabu ya meke zi ate ya. Ili ya maru tete kore ya misiri. Ili ya mae gai ya tumete maheyo. Magashoka niki kudodeka gai yege. Nanya mwishio. Nogo niku adua gai mareka. Ili ya idua heo ne gai. Ukara huoko huko ne gai. Uka heo wera muwega ne gai. Uka shoka hadu hagueka maudu mare magere ile. Na ido isio heto ne gai. Ureka maudu mage matage kenia gai. Na kio kwa tira tuwe na kuo. Maku ili ya doa igana muda nyoshio. Ya muso imi ya kere maine. O kili ya kere iga jaweyo. Ya dhode ketuo. Na kemiri igana higa kere hado kia madhani. Nadu aige muna magekua. Tito me madeko masio. Nadu aige muna magekua muda nyoshio. Na neguo ogwati ole awe kuo are na re ithe witu. Ngai ni akuhete indo iria utwa kuhete. No hothira wega mwari wa ithe witu. Si hothira wega. Na gwaka uthamaki wa Ngai. Wa mbere twa betu ige uthamaki wa Ngai mbere. Mahida ma Ngai tuhe Ngai mahida maitu. Number 1. Na tuhe Ngai muturire witu. That's the number 1 thing. Todo adwa gai ni mafirite. Neto firite adwa gai. Na nonga yato igwire iretha. Gawi tuwa roto taithia. Dramu rongo negata demo taithia. Todo ako mwe rongo alena alio ide vitu. Di komotai, komotai. Bwana yetu asifiwe. Kwa iguwa madhani na okama higia. Niko kereta magogo na mare maki mwote. Mwato hakeri ulo niku wikari na leo ide vitu. Na wikaka maudu mega. Bele ya kai. Nukulika na kaini na havi.
ya mathi ya kuruta magongona igongona ria kanyirike kate kajia kirelega nafiri ge kate lege tekereko lega ya kire tekera na neguo muru na mwale wa ithe witu kwa igongona ongeruta kajia kirelega kajia kirelega na mahinda maria haviria kaini arakarire kaiya murie wa arakara niki na githio ngikire wega ndinge kurathimiri onawe kwaguo muru na mwale wa ithe witu ndakai twirute gwika wega kiria ngai atuhete ndakai tukihuthire wega ona gikinini he ngai kiria gigi yake na macio mangi umwitigire wire ngai riu ni ndakuhe kiria gigi yaku macho mangi ni ndago tigira he muhothi uri unge naguo muhothi wa kwiendera ofarini niguo gwarĩtie uhoro waguo mihothi ni mĩingĩ he muhothi wa ofarini na no urute muhothi wa ofarini na urute gĩcunjĩ gĩa ikũmi taithie andũ muciĩ kaingĩ ndonaga mũndũ nĩ aruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi na akaruta ofarini gĩcunjĩ gĩa ikũmi gĩkaigwo mwanya na gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo hau ũkandĩka waruta taithi ikagĩrĩirwo nĩ kũrekondwo handũ ndo nĩgetha kũmenyeke andũ aya marutaga icunjĩ cia ikũmi nĩgetha kondũ rutaga either mũhunjia akũhoere ona kwaga gũkũhoera na hitho akũhoere na hitho to nginya akũhoere na kĩrĩa to nginya agwĩte taguo niĩmũrĩa ndutaga wĩra na moko makwa ndigatuĩke mũrigo kũrĩarĩ na rĩithe witũ niĩ ndĩrutagĩra wĩra koguo ndiĩ kĩndũ ndĩrenda kuma kũrĩ inyuĩ na ndiramwĩra ũguo nĩgetha njoe indo cianyu na ngai nĩ harĩa tũkinyĩtie nĩ tondũ niĩ nĩ ndutaga wĩra ngai witũ arĩa ũtũteithia nĩ tũcemanie na mũndũ mwaga na aramaka mũno igwa nĩ ndutaga wĩra wee mũtungatĩri wa mũthemba ũrĩkũ ndutaga wĩra na atungatĩri matungatĩri ngai mwega niĩ nĩ ndutaga wĩra mwathani witũ agocwo arĩ na andũ ithe itũ kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo tuĩka mwĩhokeku he mĩhothi ĩngĩ arĩ na rĩthi ndĩragĩrwo nĩgetha hiũhahiũhie a seed kũhanda mbegũ kũhanda mbegũ mahinda marĩa wathiĩ kũhanda mbegũ ũhandaga mbegũ wetereire nĩ ũkuona kĩ magetha kana itiguo ũhandaga mbegũ wetereire nĩ ũkuona magetha na mbegũ ti kwĩrwo kwĩrwo atĩ ruta kĩndũ kĩna nĩ kĩrĩa we ũkũigua nĩ ũkwenda tondũ ũngĩhanda mbegũ nene rĩ na gĩtoguo magetha makĩrĩ meku atĩ makĩrĩ maingĩ mwathani witũ agocwo no ũkinye ihinda ũkinye ihinda uge nĩ ngũhanda mbegũ nĩ ũndũ wa mwana ũyũ wakwa nakĩo tũratũmĩte haha akorwo na ithandũkũ rĩrĩ na ũkandĩka hau wahanda mbegũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio waku nĩgetha mũhunjia akĩhoya akamenya nĩkĩ arahoera mwathani agocio bwana wetu acibue he mũhothi ũngĩ arĩ na arĩa ithe witũ na warutirwo nĩ mũndũ wetagwo Kornelio Kornelio arutaga nĩ kũheana heanaga kũrĩ ũndũ ũtana mũndũ mũtana ũcio naguo nĩ mũhothi ũngĩ onagwo nĩ ngai tau nĩ tũkoragwo na maũndũ gũ kanitha-inĩ ũkerutĩra nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ mwarĩ wa thoguo na mathiko ũkamũrutĩra rĩu nao nĩ kĩndũ kĩngĩ ngai aonaga nakĩo gũthiĩragwo atĩ ũkũruta cigana ona kana ũkũruta ũkũruta ũrĩa ũkũigua ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ ngai aonaga gũteithagia atumia ndigwa gũteithagia ciana cia ndigwa ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩ bata mũno harĩ maitho-inĩ ma ngai ndigwa thiĩ tũgĩthoma maandĩko maingĩ tondũ ndĩratũrĩki ũhoro ũcio mwathani agocwo no kũrĩ andũ angĩ ona rĩu tũngĩcemania nawe ta rĩu makũmi rĩngĩ hũtĩte ũngĩaga gũtware ranji ũcio no ũndũ weka maitho-inĩ ma ngai mwathani agocwo bwana wetu acibue tondũ harĩ ũndũ ta rĩu no ũthiĩ ũndware ranji ndĩ ta mũndũ wa ngai ngwĩre ngai aroeka atĩa kiugo kĩu ngai arokũrathima nĩ kiugo kĩnene mũno kana njũke gwaku ũndugĩre ndiũĩ kana nĩ wathiĩ kwa mũrũ na ndagĩkũria kana nĩ ũkũnyua cai ngũrugĩre cai
Kuri andu mahana uguo. Eh? Meta kwa andu ajoshi meta kwa atia. Eh? Andu wakali. Kuri andu mahana uguo. Ona ndagirigithia kuri kana ni ukunyu gacai. Eh? Goi zaro tete. Yoshi no ndu naguo. Bwana wetu asifiwe. Kana tuture nawe. Wewe ndukaje oka gutware hatukari. Ino njigira ukatoya kiatia. Ndiga kuhole hivyo. Mwishio, alena alede vitu. Mwishio na udogo ne kuheana. Bwana wetu asifiwe. Tawu ni draga dhakai. Tawu jukila garoshine. Dinado kuma kiri ya fridge. Freezer. Dino shuru. Mwadhani ya kwa shuru. Diruga kashai. Niyado wa gai merute hile. Joshie kuo. Bwana ni yagosho. Kwa kaka hiyo hiyo hiyo. Tabu mwode nyugashiro kera mwadhani kajoro. Ora radhima mwale wa hithe vitu. Ora radhima mwishi wake na mwuduli wake na siya na siya ke. Nyendo wa geko ke. Gai ngeki wa godo siyo. Bwana wetu asifiwe. Biro higa. Kaya naka hido hili ajaga naki. Niko mwishi kate. Ala mamu tu kataka. Gobiri eroiga. Bwana wetu asifiwe. Shemali na pasta maina. Kiba wiki dionye shai. Ai watu ugata. Kani aruta kawira? Bwana wetu asifiwe. Ado hagai. Leda kumwira ugunigeda muradimu. Horo wa kuirutira ni horo ni topic daihu na dikwada wikara hau mono no adu wakai matuye kia hokeko matuye kia do ona adu wa akuirutira na kuheana ako onita itulare ya nyua igwa kuena adu wa digwa oya mwano mwugwe ni ngomu dhomidi ya ginyakale kia shukuru mwadha ni ya goshu no adu wa kinye ugi ati ukwe. Atakishu yei kumigia kwa hito mida kia mwana ke. Kiu kire hako nyubaini ya gai kuri olatu gatu. Kikire hako nyubaini ya gai kuri olatu gatu. Ando gathode kiyo doge. No mihodhiyo yege yako yeyedela. Na gai niyao naga mihodhiyo. Eko ole wago yonego weka. Ukiamba kutu kuhaya na besa siya ku TV ini. Tokuwa rumaiga nengo ikate. Ministry ni kuhana ministry ya TV. Kuhina adwa igemo na wale na adwa ita ito moshime na dhena. Oya mwanomo itura lea nyuge mwanosho niyo kumodha omidia. Kainia kuwa onodo usio. Mwadha nitu wako usio. Kaitolo kame na yoro dhane siya dhira. Inawajwa kutuherwe boro matu kigata tuhoe. Gamanane we tadone ote kangawe ganau konye dahigo sio niye ni kwe dagayo menyage ike na gamanane we Ya koiria de aga bai Baria nyuwaya Ora kuwa siya kwe upa Siyo de nawe uwe Nemo ya nagwa newe wa heire Iwe ugira
Baba nitukinyete mahinda tukaga gwikaga uria ukwenda mwathani na riu mwathani uithwe nithio tubatarĩtio niwe mwathani muno ngai na nikio mwathani twaguthaitha ututeithie no tutungatire ngai kuria tubirite mwathani twakuhoya ututeithie baba ni tondu we uri ngai uri na hinya na ngai kihoti mwathani nitwagite kwa gutuika ehokeku jinesio cia ikumi na mihothi mwathani mehia macio nitwamahera thiini wa ritwa ria jesu twagũthaitha kumanagia ũmũthĩ ũtũteithie mwathani nĩgetha tũtuĩke ehokeku ngai tũteithie mwathani nĩgetha mũthamaki mwega ngai tũtũre tũgũcũthia tũkwĩhokete ngai mahinda marĩa waiguĩrire ciana cia isiraeli ũgĩciruta misiri na makĩheo indo iria ciothe marĩ thahabu na maũndũ na indo nyingĩ nyingĩ mwathani magĩcoka kũhũthĩra indo icio na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire mwathani na ithuĩ mwathani nĩ ũtũhete indo ũgatũrehe rũraya mwathani ũgatũhe maũndũ manene no nĩ gũkinyaga mahinda tũkaga gwĩka ũrĩa ũkwenda mwathani tũkahũthĩra indo icio na njĩra ingĩ itagĩrĩire mwathani na njĩra itangĩkũgocithia baba ĩndĩ mwathani mahinda maya ithe witũ wa kĩrĩkanĩro twakũhoya ũtũteithie ngai teithia ngoro citũ mwathani kũrũgama wega na kwĩhanda ngai kĩrĩa gĩothe ũtũhete mwathani kĩrute wĩra waku kũringana na ũrĩa mwathani ũkwenda reke gĩtuĩke gĩa gũteithia nyũmba yaku mwathani reke gĩtuĩke mũthamaki mwega ngai gĩa kũruta wĩra waku ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia tũkiugaga wee ũrĩ ngai mwega ngai mũtugi na ngai mũiguana rathima ũmwe witũ mwathani ithe witũ kwĩkorwo kwĩ maũndũ mahĩtanĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa twagĩte kũrũgama wega na ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka twagĩte gwĩka ũrĩa maũndũ mahanĩte magĩrĩire mwathani mehia macio nĩ twamerira kumanagia ihinda rĩrĩ ngai mwathani ithe witũ wa kĩrĩkanĩro twaregana na maũndũ mothe moru marĩa matumĩte thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu nĩ tondũ kwĩna maũndũ mangĩ marahanĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ tũkarigagwo nĩ kĩĩ mwathani ĩndĩ mwathani nĩ watwarĩria ngai atĩ maũndũ mangĩ marahanĩka nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo tũrĩ ehokeku harĩ we mwathani kumanagia ũmũthĩ ngai nĩ tũkwenda gũtuĩka ehokeku nĩ tũkwenda mwathani gũikara magũrũ-inĩ maku tũkwĩhokete na tũgũcũthĩrĩirie nĩ tondũ we ũrĩ ngai mwega twagũtĩa na twakwambarĩria twamũra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngai ũkoragwo ũrĩ waku mwathani twamũra ona mathaa mamwe mwathani makoragwo marĩ maku ngai nĩ twagũtĩa na twakwambararia tũkiugaga we ũrĩ ngai mwega ũrĩ mũtugi na ngai mũigua tha na thĩinĩ wa rĩtwa waku na ya mũrũguo jesu nĩkĩo twahoya amen Bwana wetu asifiwe.